Kimwana giki kia ukuru wa miaka 17 kuma cukuru-ini wa Gikuo mwena wa Kirinyaga aguturaririkanaga muthi uyu uria ahonokirio kuma moko-ini ma Gikuo thutha wake gukuithio mutharaba uria atarabati gukua kumana na kuhananio na mundu ungi. Ndarugama ngiona andu athatu mokite ngigira muci wari bau mwana muci ucio akiuma na kibanga gikunaba niria sumokaga makajuca bau ndimakanyambatia crab canopy makapurira au makajira jigirire ciara ramini makadama mwogo na njara irahonia andu ndio ruo ruria thirimitwo ni nyanake itaramuwi akiuma mararaja kanitha-ini wa ACK we hamwe na arunake indi arunake magitharana atigirwo akirangiririo thi atithurirwo ni mundu wa wendi mwega na renda ndathire gukoma ngikora ndaramuka ngiona mwana ni ara eho no ni atigirwo emukuo taka emukuo nio niro ndathire ho ngirugama ndarugama niro ndathire ngimuri namba ya nyina wake akinengera namba ya nyina wake na nengera namba nio ndahurire nyina wake namba ndagwikara niro nyina okire na ngari na agikorwo waya wa gukuo na ndaikio akuo ni mwana ni atwario thibitari na agikara munda wa thukwa ithano. Thutha wa kumenya hathara iria marehe nyanake ici iramenyekana no gwithara cietharire na nginyagiri witiramenyekana kuria ciathire thutha wa mutumia umwe kumumirira na kumatarira uria mahuraga tiwe maraiga hiyo na ndoto no thi na gutiga mwanake uyu na ruo ruingi arokara njuri kana ni ndomenya ngari iyo ndiramwira ngari ni ngari ira ndonire haha yarugamite iyo yari ya blue no ndianahota guthoma namba plate tondu ni mahoririe mata ma thutha. Ona gutuika borithi ni mahetwo maritwa mae kwiro aya andu a nyumba ni maracakaya kwigucia hari gutacukia ikinya ona thutha wa mwaniki kugirika thibitari-ini wa Kiruguya. Ngioya magoro nginya borithi ndathi borithi ni nda OCS namba na njirie ndiu nyandikithia na makenya ndikira mandiko na nginya ndagikeno ndirona ngitwa ku borithi kinyaria gukinyira borithi tina ciara umithio riri family ino ihinyiriirie kihoto kuhanika. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.